I'm primary head teacher, yes. Kuringana na riboti iria murugamiriri munene wa TSC Nancy Macharia ahete kamiti ya bunge ya githomo thutha wa kwanirira miaka ya mawira 46,000 ma arutani gatagati ga tariki 1 na 8 mweri uyu wa 10, mahoya maria mamokirite ni makiria ma maita 10 ma miaka ino 46,000 iriho. We have a balance of around 268,000 who do not secure jobs, and there are others who do not apply. In that regard, what is the TSC advisory roles to the government? Because we understand this as a problem of overtraining. Hari miaka 6,000 ya arutani ya thukuru cia muthingi, TSC mamukirite mahoya ma kuria mawira 93,646. Arutani ya JSS na wale marethaga mari 39,550 mamukirite mahoya 144 na 177. Hari arutani ya secondary 450 aria marethagwo mamukirite mahoya 314 na 117. Agicokia kiuria kigia arutani ya JSS, Macharia erite kamiti ino ya bunge ati arutani aria makoretwo makiruta wira ta interns ni mekwandikwo mawira fiu kwambiriria Januari mwaka turathie wa 2025. I was told to assure the country that we will take all the 46,000 intern teachers, and yes, that's in the affirmative. We are taking all of them. Niguo gutigirira githomo kia junior secondary ni giakinyaniro ria kwagiriire, TSC maugite gatagati ka mwaka wa kigina wa 2022 2023 na 2023 ni mandikite arutani 48,550 mawira aria ni hamwe na arutani 9,000 aria mandikitwo fiu na 39,500 aria mahetwo mawira ta interns. Iguru ria muigana uyu arutani 8,378 a thukuru cia muthingi ni mabati ngathĩ magatuĩka a JSS. TSC maugĩte no maratwarithia mũbango wa gũthomithia arutani othe arĩa marĩ JSS nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na ũmenyo mũkinyanĩru wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBC. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.